Kĩrĩ thĩinĩ wa studio kũringana na ũrĩa bũrũri ũikaire na kũringana na ũrĩa maũndũ mahana. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rekei tũkũngũĩre wĩtĩkio na ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa studio etagwo Ishmael wa Njohi. Ishmael wa Njohi ti mũgeni gũkũ, nĩ arĩoka rita rĩmwe, rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ, na aumĩte oro kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũthenya wa ira bũrũri mũgima ũrarĩ holiday, ndikana andũ nĩ meyũragia tũheagwo holiday ĩno nĩ tondũ wa kĩ. Ishmael wa Njohi, geithĩka na karibu sana, na nĩngwenda ũririkanie mwĩroreri witũ umĩte Kĩrĩnyaga mwena ũrĩkũ. Thengiũ mũno. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtwarahũra Nĩguo. Gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. O ta ũguo mwaigua marĩtwa nĩ Ismael wa Njohi, Kĩrĩnyaga, Kĩrĩnyaga County, thĩinĩ wa Karĩti Karĩti Ward. Ehe. Ndaigua ũru mũno nĩ kwamba kũriganĩrwo kũgweta Karĩti Ward, tondũ kũu nĩ kũndũ nginya ndĩretia ũtongoria, ndĩrarũgama MCA, na nĩ kũndũ andũ akuo manyendete mũno, andũ a nduthi, ahunjia kũu, tũnyitanĩrĩte mũno nao, na makauga ihinda rĩrĩ nĩ mwena wa Ngai, na mwena wa Ngai ndũhotekaga. Tondũ ndĩ mũhunjia Bwana Kamau, na to kũhunjia, ndũhunjagia ũndũ ũrĩa ũtarũmagĩrĩra, tondũ ũndũ wa ũigĩrĩrĩki na ũndũ wa kwendana na Ngai nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũkinyĩtie hau. Andũ arĩa maremetwo kũrũmanĩrĩra na Ngai, mathĩna marĩa monete na mathĩna marĩa mareheire bũrũri nĩ mathĩna maingĩ mũno. Ũguo Karĩti Ward, geithĩkai o harĩa hothe mũrĩ, na andũ othe eroreri a Inooro TV. Thengiũ, thengiũ. Wanjĩria Inooro nĩ rũĩ, Nĩ rũĩ. Na nĩ ma tondũ ona ngiuma haha bara nĩ ngũtũngana na andũ manjĩre ĩ kweri nĩ tũgũkwĩroreire. Asante sana. Thengiũ, eh. Karibu sana na andũ a Karĩti Kĩrĩnyaga yothe nĩ mamũkĩra ngeithi ciaku Ishmael. Mũthenya wa ira ũrarĩ ũrĩkũ by the way? Mũthenya wa ira nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa 12 thĩinĩ wa karenda ya Gĩithĩramu. Ĩĩ, kaĩ mwĩ karenda yanyu? Nĩ tũrĩ karenda itũ ĩtagwo Luna calendar. Karenda ĩrũmagĩrĩra mweri tondũ thikũ cia Gĩithĩramu itaragwo na mweri ũyũ wa igũrũ ũyũ tuonaga. O ta ũrĩa Ngai augĩte thĩinĩ wa ibuku itheru atĩ na makũria ũhoro wa mweri mere nĩ wa gũtaraga matukũ. Nĩkĩo wonaga kauma kanini gagathiĩ ũguo ũgakinya mũnene, ũgĩkinya mũnene ũkamenya wĩ gatagatĩ, ũgacoka ũkambĩrĩria kũhĩnja, gakahĩnja gagacoka o ta ũguo kaiganaga. Nĩ thikũ 28, 29 ona 30 thĩinĩ wa mweri ũmwe. Ĩndibaga ũguo. Yeah. Rĩu nĩkĩ kĩrarĩ ira? Rĩu ira kũrarĩ mũthenya wa wa 10 wa mweri wa 12, na mũthenya ũcio nĩguo andũ arĩa thĩinĩ wa karenda ya Ũithĩramu mathiaga thĩinĩ wa mũciĩ wa Maka, kũrĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Ibrahim ĩtagwo Maka, ĩtagwo Alkaba. Rĩrĩa mathiĩte Alkaba nĩ kwĩrorera gwĩka igongona ta rĩrĩa Ibrahim ekaga, mũthenya wa ira nĩrĩo maririkanaga hĩndĩ ĩrĩa Ibrahim erĩtwo nĩ Ngai arute igongona rĩa mwana wake. Hau ndikwamba kũgweta tondũ angĩ mekuga Ismaili, Isaka, tondũ Ibrahimu arĩ na ciana igĩrĩ. No ta rĩu tũgĩciria ũhoro ũcio tugaga hĩndĩ ĩrĩa athĩnja erĩtwo arute igongona erĩtwo mwana waku wa mũmwe. Na mũndũ wĩna ciana igĩrĩ angĩrwo wa mũmwe nĩ kuga ndagĩte ga kerĩ. Hau tũgatiga tondũ icio ciĩtagwo conflict cia wĩtĩkio, icio tũtigũtindanĩra. No igongona rĩu nginya arĩa matarũmagĩrĩra ũithĩramu nĩ moĩ atĩ Ibrahimu nĩ erĩtwo arute mwana. Na hĩndĩ ĩrĩa athire kũigĩrĩra mwana metha-inĩ nĩrĩo areheirwo ngoima. Gĩtũrũme kĩnene akĩrwo rora harĩa, thĩnjĩra arĩ kĩrĩa tigana na mwana waku. Ũguo rĩu hau na ithuĩ tũgakĩrwo tondũ tũrĩ arũmĩrĩri a arĩa, tondũ Ibrahimu nĩwe ithe wa wĩtĩkio. Na ũrĩa wothe ekaga nĩguo na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Akĩĩrwo arute igongona rĩa mwana, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai tũkĩonwo marigithathi maitũ nĩ megũthira ĩ, tũkĩĩrwo ti ũguo. Thĩnjagai ndũrũme. Yeah. O, rĩu ira nĩ mũrathĩnjire, Rĩu ira mũrakũngũĩra. matũrũme nĩ maronire ũgwati. Mũrawĩtaga atĩa mũthenya ũyũ? Wĩtagwo Idul Adha. Idul Adha. Rĩu ũcio nĩ mũthenya wa kũruta igongona rĩa gũthĩnja. Yeah. Ta reke ngũcokie handũ ũtare, wa, wa handũ ndaigua ũkiuga atĩ tũtikũharĩrĩria mũno ĩ. Wauga ithe wa wĩtĩkio nĩ Iburahĩmu. Nĩ Iburahĩmu. Arĩ na ciana igĩrĩ. Arĩ na ciana igĩrĩ, ya. Ismaeli na? Na Isaac. Isaac. Yeah. Ismaeli aciarwo nũ? Ismaeli aciarwo nĩ Hagai. Okay. Nĩwe wa mbere na nĩwe Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, o ũndũ ũrĩa wa ũndũire, ũngĩrora thĩinĩ wa Agalatia inya kamũhari ka 21, ĩrauga atĩ Njĩrai inyuĩ mũrũmagĩrĩra wĩtĩkio, githĩ mũtiũĩ atĩ Iburahimu aarĩ na ciana igĩrĩ, ũmwe aaciarĩte kũringana na ũndũire wa kĩĩmwĩrĩ, na ũrĩa ũngĩ aagĩĩte kũringana na kĩĩranĩro? Ũguo, mwana wa Iburahimu wa biũ nĩ mwana ũgwĩtwo Ismaeli. Ũcio eekire ũrĩa eerirũo nĩ mũtumia wake, Thiĩ na mũirĩtu ũyũ, nĩ egũgũciarĩra kaana. Nĩko gegũkorwo ge kana gaitũ. Isaka nĩ waũ? Isaka, maandĩko thĩinĩ wa Bibilia, no ũcio nĩ ũhoro mũraihu, nĩ tũrĩwaria mũthenya ũngĩ tondũ nĩ ũhutagia mawĩtĩkio ma andũ. Thĩinĩ wa Bibilia maandĩko marauga atĩ nake Ngai agĩcerera Sara na akĩmwĩka o ta ũrĩa amwĩrĩire. Amwĩrĩire nĩ ekũmũhe ihu, no gũtirĩ handũ herirwo ihu rĩa Iburahĩmu. Ũguo Isaka, kũringana na morutani mariku, hihi ahota gũkorwo aciarĩtwo na njĩra ta ya Jesu, mũtimia hatarĩ ithe. Maũndũ macio nĩ monekaga tondũ nĩ ciama cia Ngai. Ũguo Isaka, Ibrahim, mũraika, Ngai akiumĩrĩra Sara akĩmwĩka o ta ũrĩa Nĩguo. amwĩrĩire. Nĩguo. Yeah. Aya, nĩgetha rĩu tũke mũthenya wa ira rĩ, nĩ ndaigua wagweta Meka. Meka nĩ kũ? Nĩ kũrĩa bũrũri wa Saudi Arabia, na kũringana na science, ũngĩũria mũno no wĩrwo hau nĩho center ya thĩ. Hau rĩu nĩho center ya thĩ, na hau center ya thĩ nĩho Ngai erĩte mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu amwakĩre nyũmba. No na Iburahĩmu agĩaka nyũmba ĩyo nĩ akorete mũthingi hau. Ngai nĩ aigĩte kahiga, agĩaka thĩ aga spot a spot hau. Nĩ erire Iburahĩmu hĩndĩ ĩrĩa Iburahĩmu mathire itũũra rĩu na mũndũ ũgwĩtwo Isimaeli, thutha wa kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa Palestina, agĩthiĩ gũtiga mwana wake werũ-inĩ, tondũ kũrĩa nĩ werũ-inĩ mũnene. Na nginya ona gwa Kristo tũtikĩinaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Hagai agire maĩ, akĩhoya Ngai maĩ, kana agakĩringaringithia magũrũ thĩ, hakiuma gĩthima. Gĩthima kĩu kĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu. Na rĩrĩa Iburahĩmu, mũndũ ũgwĩtwo Isimaeli anenehire, nĩrĩo Iburahĩmu okire gũcera, agoka gũcera kũrĩo, akĩrwo make nyũmba hau. Magĩaka nyũmba ya ihoero. Ĩyo nĩ the oldest house ya kũhoerwo. Na ngona atĩ mũndũ mũithĩramu no nginya ũtũũro-inĩ wake athi Meka. Nĩgetha, tondũ wĩtĩkio ũrauga atĩ ithe wa wĩtĩkio nĩ Ibrahim. O ũrĩa tũiguaga nĩ tũkoragwo mĩhĩrĩga-inĩ ya Ũgĩkũyũ atĩ nĩ tũrutaga kĩande, nĩ tũrutaga kĩ, maũndũ macio twĩkaga thĩinĩ wa mĩtugo itũ ya ũndũire, noguo twĩkaga thĩinĩ wa mĩtugo ya wĩtĩkia. No nginya tũthiĩ tuone haha nĩho ithe witũ arũgamaga akĩhoya, tondũ hau nĩho ithe witũ arũgamaga agĩta andũ. He handũ arũgamaga kahiga-inĩ akathini "Allahu Akbar, Allahu Akbar", na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ andũ areta, tondũ no njangwani araria, no akerwo nĩ Ngai hau nĩ hagoka mũcemanio ũtakamenyana. Yeah. Haya, rĩu ngũrie rĩ, tondũ nĩ kũigua njiguaga rĩ, ithe wa wĩtĩkio Iburahĩmu rĩ, nĩ agĩa Isaka na nĩ agĩa Ismaeli. Na kwambĩrĩire kũgĩa Ismaeli. O Ismaeli nĩwe mũkũrũ? Ĩĩ, Ismaeli nĩwe mĩkũrũ mwaka 13 mbere ya Isaka gũciarwo. Haya, rĩu gũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ Ismaeli rĩ, nĩwe mũithĩramu na nĩguo nĩo Arabu. Haya, nake Isaka rĩ, nĩ Christians. Nĩguo? Kũringana na andũ ũrĩa mendaga kũgucĩrĩria ĩ, nĩ atĩ rũrĩrĩ rwa Arabu acio rwambĩrĩirio nĩ Ismaeli, nĩruo rũthiĩte rũgaciara mũtume wa mũico, Mũtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naguo mwena wa Isaka nĩho hathiĩte hakaumĩra rũciaro rwa Isaka-inĩ, nĩho hathiĩte hakaumĩra Jesu. No tiga nĩ andũ maroka kũgayanĩria haha igũrũ atĩ gũkauma Akristo na Ithĩramu ĩ, ndini yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩrĩ ĩno Ĩrĩ ĩmwe. ĩrĩ ĩmwe, tondũ hĩndĩ ya mbere anabii mokaga thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa rwa Isiraeli. Anabii othe arĩa tũthomaga thĩinĩ wa Bible maumĩte thĩinĩ wa Isiraeli. No ũngĩthoma Bible-inĩ, Jesu nĩ arauga atĩrĩrĩ, atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkarutwo kwanyu ũneo rũrĩrĩ rũngĩ. Ũguo kuma hau nĩ haragĩa ũrathi atĩ mũnabii ũcio ũngĩ rĩu ũgũka thutha wa Jesu ekuma thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũngĩ, no ndanoka kũrehe ndini kando, oka kũnyitithia ndini ĩrĩa raini. For your information, Jesu arĩ mũithĩramu, anabii acio othe nĩ ithĩramu, tondũ ithĩramu nĩ kuga atĩ submission to the will of God, nĩ kũrũmĩrĩra kĩrĩa gĩathane nĩ Ngai, no ti kwambĩrĩria ndini. Rĩu Islam nimesalimu amri. Hatirĩ atĩ nĩ ndini atĩ nĩtwo atĩ niĩ yakwa ndĩmĩtaga atĩa PCG. It's just the meaning of gwĩtĩkia gwaku, nĩkĩo mũndũ etagwo mũithĩramu. Ti ndini, ti kĩũndũ gĩa kũmbwo, nĩ meaning ya kiugo. Ũguo ũikarĩte Kamau, ũikarĩte atĩa? Wĩ mũrũmĩrĩri wa watho wa Ngai, ũguo wĩtagwo atĩa? Muislamu. Mtu amejisalimisha kwa amri na sheria ya Mwenyezi Mungu. Oh, nĩyo Islam. That is only. Ti gũthondeka atĩ ũgakira ũgathondeka ĩ. Rĩu ũmũthĩ nguga atĩ kanitha wakwa kana ndini yakwa ndĩmĩtaga atĩa? Ndĩmĩtaga rĩa gĩthũngũ, rĩa kĩhĩndĩ na gĩ acha. Islam is just a name that means submission to the will of God. Haya, na nĩkĩ gũkoragwo nĩ kũrĩ Sunni na Shia? Ta rĩu Iran ndikana nĩ Sunni aingĩ, Saudi Arabia nga Shia nĩ aingĩ, ndirĩ sure, no nĩ njiguaga kwĩ wa Sunni na wa Shia. Handũ hothe hega ĩ, Handũ hothe hega nĩ hageragia gwethwo kĩndũ gĩtagwo opposition, tondũ ũguo nĩ atĩ tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ hĩndĩ ĩrĩa, na nĩwe wambĩrĩirie maũndũ maingĩ, Paũlũ hĩndĩ ĩrĩa ageririe kũraga arũmĩrĩri a Jesu akĩremwo ĩ, augire atĩ ndageria kũmoraga kĩmwĩrĩ, rĩu ndaingĩra kuo kũmoraga kĩroho. Nwanyita rĩu aingĩra kũmuramurĩra thĩinĩ, kũgucia kũgũrũ, kũnyita kũgũrũ ũguo matigathiĩ na kĩ. Na Rĩu mbere. Nĩkĩo ngĩigua ikundi ingĩ nyingĩ ona to igĩrĩ. Nĩ kũrĩ ikundi kĩndũ makĩria ma 77 thĩinĩ wa ũithĩramu, na tũtihithaga kana tũkauga atĩ na thiri, tondũ ona bohori cia kĩ mothe nĩ andũ ikundi cia ũithĩramu, no gĩkundi kĩa ma nĩ kĩrĩa gĩtagwo Muslim, kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra mabundithio ma mũtũme Muhammad sallallahu alaihi wasallam matekũgarũra na matekwĩiga ikundi. Rĩu waigua mũndũ nĩ eiga gĩkundi, ĩno ĩtagwo Sunni ti gĩkundi. O ta ũrĩa ndakwĩra, Islam ti rĩtwa rĩa ndini. Islam nĩ rĩtwa rĩa kĩũndũ kĩu kĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Nayo Sunni ti rĩtwa rĩa gĩkundi kĩa ndini. Sunni nĩ rĩtwa rĩa kĩũndũ kĩu gĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio mũithĩramu, atĩ ararũmĩrĩra sunna, ararũmĩrĩra makinya ma Muhammad. Haya. Ũguo aigua mũndũ ũngĩ eita Shia, eita kĩ, kĩu nĩ gĩkundi kĩa mbere akĩambĩrĩria, arenda kwĩnyitĩrĩra o haha nĩgetha athũkie. Ndĩraigua ndĩraigua ũkĩmwĩta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nĩ kuga atĩ thayũ wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩake, thayũ na tha cia Ngai Na ikorwo haya igũrũ ba rĩake. Good. Nĩkĩ gĩgĩtũmaga mabũrũri maingĩ marĩa makĩrĩ na aithĩramu matũraga haro, ngũĩ, Syria, Yemen, Iraq, Somalia, gũtirĩ thayũ? Ndanakwĩra maita maingĩ atĩrĩrĩ, ngũĩ nĩ kũmbwo yũmbagwo na ngũĩ nĩ gũthondekwo ĩthondekagwo. Tau thĩinĩ wa Somali nĩ gwa kabira ĩmwe. Kenya tũhũrithanagio gĩkabira na nĩkĩo tũtithiaga na mbere, tondũ o mũndũ nĩ tribal leader wa gwake. No thĩinĩ wa mabũrũri macio, tondũ gũtingĩrwo gĩkabira ĩ, no kũrũirwo kĩũndũ kĩngĩ. Kĩũndũ gĩkĩ kĩngĩ gĩgũtũma kũrũo ĩ, he mũndũ umĩte na nja. Tau Somali nĩo me nyamũ ĩrĩa ĩtagwo lead, ĩrĩa ĩthondekaga indo ta mĩcinga na ndũĩ. Oh, Na yumaga kwao. Yumaga kũu na ndĩrĩ yaguna thirikari ya kũu, ĩtũraga iyagwo harĩ ma super power, maiyaga ĩkagerio ũguo rũĩ-inĩ. No hĩndĩ ĩrĩa mũtararũa ĩ, gũtingĩiyĩka. Nĩ ũraigua ta rĩu kwĩ hĩndĩ kwarĩ na ikundi ingĩ ndaiguire handũ na gũkũ kĩa rũhiũ atĩ andũ mathire gũkiugwo mbu bara, mũndũ wothe waumire akĩhũrwo kĩ? Agĩtemwo. Akĩhũrwo banga na agĩkua. Rĩu nĩgetha andũ aya matige kũrora lead na matige kũrora kĩrĩa natural resources iria ikũu, na tondũ thĩinĩ wa mabũrũri macio mena ũtonga mũingĩ mũno ĩ. Tau hĩndĩ ĩrĩa kwarũithirio Iraq, gwa mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa, Saddam Hussein akĩrutwo akĩũragwo. Hĩndĩ ĩrĩa kwarũirwo nĩ wacokire ũkĩigua nĩ gwathondekwo mũberethi mũnene mũno wa maguta wa gũthamia maguta ma Iraq werekeirie na kũu, magathambĩrio mbere nĩ kũiywo maiyo. So haro ĩkiriĩtagwo nĩ andũ arĩa mena bata na resources iria ciĩ thĩinĩ wa mabũrũri macio. Haya, rĩu rĩ, nĩ nguonete ngathĩti-inĩ na ndeyũria kĩũria, mũthenya ũrakũngũĩrwo nĩ waira ũrakũngũĩrwo nĩ aithĩramu othe ta rĩu gũkũ Kenya, tondũ ndiarikana ciake ũcio wandĩkĩtwo kuga atĩ nĩ ũmũthĩ. He cehe ũrandĩkĩte akauga nĩ ũmũthĩ, na tũtekwenda kũmũgweta tondũ wĩra witũ tu wa andũ, wĩra witũ nĩ wa kwaria kĩrĩa kĩho. No kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, hihi no akorwo nĩ influence yake ĩrĩtwo nĩ andũ angĩ kana agĩciria ũndũ ũngĩ. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mũndũ ũmwe araugire atĩ mweri Kenya ndũnoneka, wonekete Saudi Arabia. Kenya na Saudi Arabia nĩ rũgendo rwa mathaa kĩndũ 3 na ndege, na nĩ handũ ũngĩthiĩ thikũ cigana ũna na magũrũ, na nĩ handũ ũngĩthiĩ na kibikibi, nwanyita? Mũndũ ume Kenya nginya Saudi Arabia magũrũ? Mathiĩte nginya na mĩithikiri. Ĩĩ, last year but one mathire na mĩithikiri anga thikũ 10. Ĩĩ, na mahĩtũkĩire hakwa Sagana. Ona andũ a Sagana nĩmamonire. Ona mũtumia ũngĩ wĩtagwo Mama Jubilee nĩ anjũragia atĩ aigua ithĩramu mathiĩ Saudi Arabia na mĩithikiri gwĩka atĩa. He mũtumia wa kũu gwitũ wĩtagwo Mama Jubilee nĩ anjũragia ciũria cia ithĩramu. So by the end of the time mweri ũkoragwo igũrũ ũguo, by chance gũkũ kwĩna matu maingĩ mũno, tondũ gũkũ gũkoragwo na matu maingĩ mũno ma mbura ĩ, ũngĩkorwo kũrĩa gũtarĩ matu nĩ woneka, ũngĩcoka uge mweri ndũnoneka. Thĩ thiũrũrũkaga ũguo, nĩ tũiguaga mathaa matiganĩte, gũkũ gwĩ thaa 8, kũrĩa gwĩ thaa 4, matiganĩte mathaa 2, no uge ũcio nĩ mũthenya ũngĩ. Haya, ta rĩu mweri ũguo rĩmwe ũgoka mweri kanini, rĩngĩ ũkaneneha, rĩngĩ ũgakorwo wĩ gatagatĩ-inĩ. Mũtaũraga atĩa gĩthĩramu ũguo? No twauga nĩ gũtara matukũ. No nĩ gũtara. Rĩu kambĩrĩria ũguo twakona getagwo new moon kana yani mweri umeandama. Nĩguo njiguaga makiuga na Gĩthweri, mwandamo wa mwezi. Mwezi, eh. Sasa saa ile umeandama nĩko kanini mũno. Rĩu rũciũ gakauma kanenanenehete. Ndũĩ mweri nĩ gũthiĩ kwothiĩkagwo nĩ thĩ ũrĩa thĩ ĩinamanĩte. So hĩndĩ yothe gĩgacoka hau nĩrĩo gĩgakorwo, tondũ thĩ thiaga ũguo. Gĩgathomwo anga nĩ mathomithagia cukuru, nĩ manjĩra rotation of the earth. Rĩu ũrĩa yaumĩria hanini, yaumĩra hanini gakoneka kanini, gacoke kagarũrũka gagethiĩka. Thengiũ mũno. Ndĩrona andũ magĩkenio nĩ ndereti ĩno. Ti andũ aingĩ, ti andũ aingĩ mamenyete, especially Agĩkũyũ, kuona Mũgĩkũyũ Mũithĩramu gĩka nĩ mũĩ. Ĩĩ, na kĩrĩa gĩathũkirie ĩ, twĩragwo Gĩkũyũ nĩ twendete mbeca. Ũithĩramu nĩ ndini ya gũka yokĩire Mombatha, na ũithĩramu ndũrĩ mission. He kĩndũ kĩmwe nyendaga kuga, kĩrĩa gĩtũmĩte ũithĩramu wĩgucie, ndũrĩ mission. Ndũrĩ andũ makiraga makauga atĩrĩ, nĩ tũthiĩ tũkabamie handũ fulani, tũgarũre andũ acio matuĩke aithĩramu. Ũithĩramu nĩ ngoro yaku, ũkaigua niĩ ta rĩu ndĩrahunjia haha, nĩ ũnjĩtire, nĩ waka kũhe mbeca, no anga ũndĩhĩire ngari, no anga ũrandĩha, nĩ niĩ rĩu hakwa ngoka ngauga atĩ reke nginyie kiugo kĩmwe kĩa Ngai na nĩ ngarĩhwo igũrũ, ndirarĩhĩrwo thĩ, nĩ ngarĩhwo igũrũ. Reke nyambĩrie biacara haha, ngĩhũra biacara, andũ makonaga ũrĩa ndĩraka igongona harĩa. Andũ arĩa mekũgucĩrĩrio nĩ mĩtugo yakwa ĩ, ta rĩu ndarũgama Karĩtu ward mahe MCA, rĩu tondũ nĩ tũrĩaragia mũno nao, ta rĩu ũrĩona Karĩtu ward andũ aingĩ metĩkĩra ũithĩramu, tondũ marĩonaga mũithĩramu ũramarutĩra wĩra wega, mũndũ ũraranĩria na andũ, mũndũ wendete andũ othe. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ indi ya gũthĩnja, nyambe ngũririkanie, tũrathĩnjaga ira na ũmũthĩ na rũciũ, ĩkoragwo ya thikũ 3. Rĩu niĩ ira ndinahota gũthĩnja mũno, ndathĩnjire kabũri kamwe, tũrarĩa na andũ aigana ũna. Rĩu ũmũthĩ wongerere. Rĩu ũmũthĩ ngũthĩnja gĩtegwa. Andũ a Karĩti ngwĩciria harĩa marĩ nĩ maraigua. Mũgĩkinyia thaa 7 andũ a Karĩti mumũrũrũke harĩa he MCA wa Njohi mũrĩe nya. Icio ikũrugwo hau marĩre hau. No wa Njohi nĩ gwetha aretha. Atĩ ithĩramu-inĩ mũtioyaga sadaka, gũtihothagwo. Tũtioyaga sadaka. Kũu mũthigiti. Ĩĩ, tondũ ndakwĩra mũthigiti nĩ mwake, na andũ nĩ kũhoya marahoya, na andũ marahoya Ngai. No guo tũtirĩ na wĩra wa sadaka na tũtirĩ na mission atĩ cia kuga mbeca ici nĩ cia gũtwa, nĩ cia gũtambia ũithĩramu na kũu mbere. Ũcio wĩra ũcio wa gũtambia ũithĩramu nĩ wa mũndũ kĩũmbe. Ĩĩ, ũkaigua ũbatarĩte gũtambia ũithĩramu o we kĩũmbe, ũkerutĩra. Nĩ kuona ndona Joan, nĩ producer wakwa, ekĩrĩte hijab. Ĩno kĩrĩa mwĩkĩraga ndarigwo, kaĩ Nĩ in solidarity, nĩ in solidarity, tondũ ũguo rĩu anyona ndaingĩra, rĩu ahota gwĩciria gũkũ nĩ tũgarũrire twatua nĩ ũithĩramu rĩu nake. Na nĩ ndona we yoka na heshima Ĩkoragwo mũno. yake hijab. Mũndũ ahithe ũthiũ wothe nĩ Hijab, kĩraĩ. o ũguo kiugo kĩu kĩhana, hijab nĩ kuga kwĩhumbĩra. Ona ĩno rĩu no hijab, nĩ nguo, nĩ kwĩhumbĩra. Rĩu mũtumia nĩ agĩrĩire nĩ kũhitha ũthaka wake. Ngwĩciria nĩwe mũtumia nĩ kĩndũ gĩthaka. Rĩu nĩ agĩrĩire kũhitha ũthaka wake. Mũndũ ũtarĩ mũithĩramu no ehumbe ta ũguo we wĩhumbĩte, ta rĩu director wakwa no ehumbe tawe. Tondũ nguo irendio nduka-ĩ, no akĩgũre. No nĩ egũkorwo akĩportray image ĩtarĩ yo, tondũ rĩngĩ gathithi gake, ta rĩu niĩ nĩ ngũtwarĩtwo handũ na haha na haha ũguo. Nĩ ũĩ, ndauga bana, niĩ gathithi gakwa kahakagwo maguta nĩ Ngai. Ĩĩ, ũguo wonaga hana. Ona gũtirĩ nginya baicilini ihutĩtie. Acha. Mũtihakaga maguta? Ti kũhaka tũtahaka, ti kũhaka tũtahakaga. No niĩ gakwa tondũ nĩ kahakirwo nĩ ũrĩa wakombire, tondũ twĩ ndũgũ mũno ĩ, ngũtinda ngĩongerera maki. So, rĩu angĩkĩra ĩ, ahota kuoneka rĩngĩ e mũirũ mũno, ĩ, airĩte ta taratwarana na kanjũ ĩyo. Ũkona, ĩrĩa nĩ ya kũhoya. No mwenyewe ekĩrĩte nĩ ũkona. Kanjũ ĩno nĩ yake, no nguo tu kana ĩna meaning? Kanjũ ĩno ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani. Bible. Bible. Haiya. Ngwĩciria nĩ 16 kamũhari hau, ndikuga basi, no nĩ moĩ. Atĩ Musa nĩ erirwo atĩ makĩingĩra hau hatheru makaingagĩra mekĩrĩte kanjũ ya gatani. Gatani nĩ type of, ĩtagwo nĩ ta silk. Ya gatani, makeoha mũcibi wa gatani na magekĩra ngobia ya gatani. Ĩno Bible, ĩno mwĩhumbĩre ũyũ ũtarĩirio thĩinĩ wa Bibilia. Na nĩkĩo kanjũ ĩno na njĩkĩrĩte yo, na tũtukanĩte na ahunjia arĩa angĩ, ithuĩ nao matikĩrĩ na kanjũ ya kũingĩra kĩgongona-inĩ. No ithuĩ tũrĩ ithĩramu tũikaraga magongona-inĩ mathaa mothe. Tũtikoragwo twĩ nja ya magongona, tondũ okorwo nĩ mahoya nĩ maita 5 mũthenya, na mĩthiĩre yaku nĩ igongona rĩa kũgocithia Ngai. Ũguo niĩ ngoragwo magongona-inĩ mathaa mothe. Good. Mũhoyaga maita 5 nĩkĩ? Tũhoyaga maita 5 nĩ tondũ nĩ kũririkana Ngai, nĩ watho wa Ngai, no nayo ngĩrora biũ ũhetwo mathaa 24. Ithe ndũkĩagĩrĩire nĩ gũcokia maitho na thutha ũrie ũrĩa wanduta thaa thinacara anginyia thaa mũgwanja ĩ, nĩ njagĩrĩire nĩ kũmwĩra thengio? Na thĩinĩ wa gwĩtha wa kũhoya maita matano o mũthenya kwĩna baida ta 1000 ingĩ ingĩrainĩcwo. Ta rĩu nĩ mũrareheirwo mũrimũ ũngĩ haha ũretagwo corona, mũkerwo mwĩthambage moko. Ta imagine atĩ tũgĩthiĩ gũcwari nĩ twethamba moko, nĩ twethamba ũthiũ, nĩ twamina rũkũngũ rũrĩa tũkũnganĩtie, nĩ twethamba magũrũ. Ithuĩ ndũkuona ona germs ĩrĩa, kwĩ mũndũ ũtindaga na germs yake kuma kĩroko nginya rũciũ kĩroko agĩthamba mwĩrĩ. Arĩaga na gĩciko, maũndũ maingĩ, ndũrĩkona agĩthamba moko. Rĩu ithuĩ nginya kwĩrwo twĩthambe moko maita matano tũgĩcwari maita matano, ndũrona ona health wise Ngai no Aya, aratũteithia. na rĩu rĩ, ũkũhoya o ũrĩa ũhoire rĩa mbere, noguo rĩa kerĩ, noguo rĩa gatatũ, noguo rĩa kana, noguo rĩa gatano. Ĩĩ, tondũ gwĩtagwo gũthoitha. Worship nĩ gũthoitha. Ĩĩ, worship nĩ gũthoitha. O ta ũrĩa wonaga na ndaugire ona mũthenya ũcio, thirikari borithi nĩ ithoithagĩra mũnene wacio ciĩkĩte ũguo, ikahĩtũka. Hep, hep. Rĩu na ithuĩ tũthoithaga ũguo ndakuonirie, ũmũthĩ ndigũkuonia tondũ no ũririkanaga. Rĩu ũguo ũgũtinda ũgĩka o ũrĩa kwĩna njĩra ya gũthoitha. Nĩguo. Haya. Ĩni. Haya. Kwĩna njĩra ya gũthoitha. Na nĩ ndauga ti kũhoya, tondũ andũ nĩ mahĩtanagia. Andũ othe mahoyaga Ngai, na andũ nĩ ma, nĩ, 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 no gũthoitha, andũ matithoithagĩra Ngai ũmwe. Andũ mahoyaga Ngai ũmwe, no gwĩka magongona mekaga tofauti tofauti na magongona matahanaine, rĩngĩ ona ti ma Ngai ũrĩa wagĩrĩire. Aya, rĩu rĩ, gũthoitha gũkũ rĩ, no nginya mũndũ akorwo e mũthigiti-inĩ kana nĩ handũ Nĩ hothe? handũ o hothe Ngai augĩte atĩ bũrũri wothe nĩ atuĩte nĩ igongona kũrĩ we, harĩa mathaa ma gũkinyĩrĩra. Ndũrĩ wona andũ marũgamĩtie ngari makarũgama kando ya barabara, makauma na tũmĩgeka, kana gĩcuka, kana kanyeki-inĩ, makainamĩrĩra Ngai tondũ nĩ ithaa rĩakinya. Na ũndũ ũcio no mwĩkĩre hinya nginya Bible-inĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Bible hĩndĩ ĩrĩa Jesu oragia andũ atĩ, andũ maugaga nĩ niĩ ũ, atĩ na ithaa rĩake rĩakinya rĩa kũhoya, akĩerereka agĩthiĩ kandũ hanini akĩhoya. Arĩkia kũhoya akĩũria arutwo ake atĩrĩrĩ, na andũ maugaga nĩ niĩ ũ? Tondũ ithaa rĩa kũhoya rĩho. Ithaa rĩa gũthoitha rĩho. Rĩho. Ĩ ti rĩrĩa ũgwĩcirĩria he mathaa. Na ndaugire atĩ nyamũ ĩno ya thĩ ũguo ĩrathiũrũrũka, Ngai arenda kamera ĩrĩa yake ĩrorete ũguo ĩkonagwo andũ magĩthoitha. Thaa ici kũrĩ andũ marokĩra na nĩ maitho marethamba mainamĩrĩre, no niĩ nĩ ngũinamĩrĩire o harĩa thaa ikũmi na ĩmwe na 40. Ũngĩthire Mombatha macwarire thaa ikũmi na ĩmwe na 30, kĩndũ ta kĩu ũguo, kana na 20, tondũ gũkĩire tene kũu. So the more o kũndũ kũrakĩa ũguo, Ngai kamera yake ĩrorete, ĩkoragwo andũ Andũ magĩka atĩ. makĩinamũkaga. Nĩkĩ, kũrĩa mũthigiti mũtikoragwo hamwe na atumia ta kanitha ũrĩa tũthiaga hamwe nao? Mau nĩ, ũcio, kĩu nĩ kĩũria kĩega, tondũ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, wa kũrora mũndũ wa nja na kũmwĩrirĩria nĩ arĩkĩtie gũtharia thĩinĩ wake. Macio nĩ maandĩko me thĩinĩ wa Bibilia. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, hau kuma mĩrongo ta ĩrĩ hau ũguo. Mehia ũrĩa Jesu aratandaiya mehia, tondũ nĩ mũiguĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ndagatharie. Ndũgeciria gũtharia no hĩndĩ ĩrĩa ũngĩtharia maũndũ macio. No Jesu akauga atĩ wa kũrora na mũndũ wa nja na kũmwĩrirĩria nĩ arĩkĩtie gũtharia thĩinĩ wa wake. Wake. Na rĩu nĩ ũrakĩona madanda rĩngĩ ta rĩu gũkũ tũthiaga madanda mekĩrĩte kinyia hau, gakuo karĩa getagwo kinyia hau, konaga mũndũ atwaranire nako. Ngĩmũria, gũgũthoma gwa ibuku rĩrĩkũ? Tondũ ndanaririkana, tũigaga andũ kando nĩ ũndũ wa concentration. Na hĩndĩ ya tene maigagwo thutha, ĩ mĩthigiti tũtanagayania, arũme mbere, ciana cia imwana thutha, tũirĩtu mbere, atimia thutha biũ. Rĩu matironana, na ithuĩ thĩinĩ wa mũthigiti ona tũtitindaga tũkĩhũgũrahũgũra, tũrorete focused hamwe. Tondũ tũgũthikĩrĩria, tũrathikĩrĩria okorwo nĩ kũrahunjio, na okorwo nĩ kũhoya nĩ kũinama, kũinamũka, kũinama, kũinamũka. Twarĩkia atimia makauma, tũirĩtu tũkauma, tũmwana tũkauma, o magĩthiaga. Athuri makauma, magakora nĩ gũthirwo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ nderirwo ndariganĩrwo gũkũria atĩrĩrĩ, mũithĩramu akua rĩ, nĩkĩ atumia matiũkaga gũthika? Nĩ ũndũ wa ngoro ciao nĩ hũthũ. Na tiga kũhũtha kwa ngoro, ona gwaku ũngĩtua na ndikuga na ũru, ũtue gũthika nginya mahuti ma gũthondeka mulching. Nĩ arũme marutaga wĩra ũcio kana nĩ atumia? Ũngĩenda kwenja kĩoro, Tigania thikũ ici atimia amwe maingĩrĩire kawĩra kau, no tene ũngĩenda kwenja kĩoro irima ĩ, nĩ atimia nĩ athuri menjaga. Ũngĩenda kũruta wĩra wothe ũkonainie na iciko na theci ĩ, nĩ athuri marutaga ũcio wĩra. Na matikĩagĩte ĩ, tondũ gũtirĩ handũ harĩ solid atĩ hatirĩ ati arũme. So rĩu nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa atimia wa ngoro gũtinda makĩrĩra mũno, na ningĩ nĩ ũkũmaathiri ona mainũka mũciĩ ekũrara akĩrota nĩ onire ũhoro wa mũndũ mũkuũ. Rĩu athuri nĩo mena ngoro cia kuona atĩ ke tũrute wĩra ũyũ na makaũruta na ndagĩka nini. Mũthikaga mũndũ akua mũthenya oro ũcio? The same day. Nĩkĩ? Tondũ noguo nginya maandĩko marauga, nginya Bibilia-inĩ. Ai. Ona Bibilia nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Bible nĩ yugaga ũguo? Ĩni, thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani rĩrauga atĩrĩrĩ, nake mũndũ akua ĩ, ndakarare igũrũ wa mũtĩ, nĩ gũkorwo kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ gĩ thahu. Rĩu ũyũ mũndũ tũthikaga nĩkĩ kuma tene wa tene? Wĩciragia tũthikaga nĩkĩ? Tene gĩkuũ gĩtiathikaga mũndũ atigwo gĩthaka rĩ, ona nyamũ. Gĩthaka haraiharaihu. Ĩĩ, No haraihu. ndaigagwo nja. Nĩkĩ ekwo? Gũteo kana? Kweherio. Ona ta rĩu nawe, na ndĩrenda kũgweta ũguo ngaigua hinya kũgweta, no reke njuge. Ngai ngitĩ ũngĩmĩkora ĩkuĩrĩire ngĩti-inĩ haku ĩ, ũngĩoha kamũkwa gĩito, wĩkĩre kagũrũ ũgucie ũthiĩ ũkururĩtie, ũtware haraihu na harĩa ũngĩigua kĩ? Kĩhera kĩu. Kĩhera kĩu. Mũndũ athikagwo nĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kweheria kĩhera na kweheria gĩko na kweheria gĩconoko. Tondũ ũyũ nĩwe ũraragia ira, ũyũ nĩwe ũratigĩte anjĩra atĩ nĩ nguona. Rĩu nĩ kũmweheria, kũmũstiri ehere atige gĩconoko. So hatirĩ ũndũ wa kuga atĩ nĩ wamũiga. Ndakwĩrire niĩ njugaga maigagwo mocarĩ atĩ nĩgetha makagucia mbarabu, atĩ matwarwo mwaki-inĩ makahoragia mwaki. No gũtirĩ ũguo, ndũngĩũhoria wa Ngai nĩ mũhiũ. We, thikwo tene wathiĩ gũikara. Haya, good. Thank you Ishmael wa Njohi. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti, ndĩrona andũ magĩkena mũno na magatũma ciũria. Tawe mũndũ ũretwo Wanjo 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 arĩ kũrĩa Thĩka, arauga nĩ endete Islamic Religious Education na nĩ athoma maũndũ maingĩ mũno kuma kũrĩ we, kũringana na ũrĩa ndĩrakũria ciũria na ũgĩcokagia. Ngai akũrathime wa Njohi, nĩ wangenia. Ũyũ etagwo nyina wa Nyoike kuma Juja kũrĩa Mũrera. Joy Mũrango, Korani ndaũre no heo kana nyenderio? Ciĩkuo mũno na no a download thĩinĩ wa kĩrĩa wa thimũ yake. Wa thimũ yake. Ekũmĩona o hau. No ndarigwo Korani ndaũre nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Kuga gũtaũrwo nĩ kuga kuma Kĩarabu, tondũ hĩndĩ ya mbere amĩonete ĩ Kĩarabu-inĩ, rĩu arenda na rũthiomi rũrĩa ekwerewa, Gĩthũngũ kana Gĩthweri. Ndanauga ũru, nĩ aramenya ũrĩa auga. Kwĩ Ngai? Kwĩ Ngai. Nĩkĩ gĩtũmaga we wĩtĩkie kwĩ Ngai? Tondũ kwĩ andũ meho mokĩte bũrũri ũyũ nona mararĩ na kĩama atĩ anga atheist, andũ matetĩkĩtie kwĩ Ngai. We wa Njohi wĩtĩkĩtie kwĩ Ngai nakĩ? Niĩ njĩtĩkĩtie kwĩ Ngai tondũ nĩ nyonaga mawĩko make. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngoragwo niĩ ndĩ niĩ, kana ingĩyũria na kũu ndaumire, kana ingĩrora history gwakwa nĩ kũraciarwo twana nĩ atimia akwa, ngarora ũrĩa history ĩyo maũndũ macio maroka, ndingĩhota gũkira ũguo njuge atĩrĩrĩ atĩ nĩ kĩũndũ. Aca, gũtirĩ hĩndĩ gĩtagwo kĩũndũ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, kahinda kau ngugĩte hau mbere-inĩ, he mũndũ ũmwe wokire kũrio kĩũrio kĩu nĩ andũ, akĩmera ũmũthĩ ndingĩhota kũmũcokeria kĩũria kĩu. Makĩmũria nĩkĩ, na nĩwe mũtongoria wa Ithĩramu, ndũngĩhota gũtwĩra Ngai ũcio ugaga ũtegũthoma Korani na ũtegũthoma Bibilia, ũngĩtuonia Ngai atĩa? Akĩmera ndingĩhota tondũ ndĩna stress mũtwe. Akĩmahe mũbano, akĩmera atĩrĩrĩ, no ndamerire nĩ kũmathima kĩongo. Akĩmera atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa ndĩnaguo kĩongo ĩ, meri yakwa ĩkĩrirwo mũrigo na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa iria, o rĩrĩ yarĩkia kũbokerwo ya kũra. Rĩu ndĩreyũria atĩrĩrĩ, nĩ ĩgũka gũkũ poti-inĩ, reke tuge ya Lamu, nĩ ĩgũka haha poti-inĩ ya Lamu, ona ngĩtũmire andũ akwa mamĩeterere. Andũ acio magĩinia kĩongo makiuga ona wĩ mũgũrũki we. Akĩmoria nĩkĩ? We meri yume mwena ũrĩa ũtũme andũ materere harĩa Lamu atĩ mabokore mĩrigo. Mangĩbokora atĩa mĩrigo ĩngĩrehwo, ĩngĩũka atĩa hau Lamu? Ithe ndĩkũrĩra iria-inĩ. We wĩ mũgũrũki, na nĩtwathire tũtigũkũria kĩũria rĩngĩ. Akĩmera tokai hanini na ndĩmũrie kĩũria kĩmwe. Meri na thĩ nĩ kĩ kĩnene? Andũ makiuga nĩ thĩ. Na nĩ njiguaga mugaga ĩkoragwo thĩinĩ wa maĩ, ĩ, na ĩthiaga atĩa ĩtarĩ na ndereba? Angĩkorwo meri ĩyo yenyewe ndĩngĩkinya ĩtarĩ na ndereba, thĩ ĩthiaga ĩtarĩ na ndereba? Makiuga nĩ ma, ona ithuĩ twetĩkia no nginya gĩkorwo na kĩ? Na mwene. Thĩ nĩ ĩrĩ mwene. Thĩ nĩ ĩrĩ mwene. Nĩ ĩrĩ mwene. Na Na nĩ nĩ Ngai. tũkĩonete nginya ciĩko iria ekaga, nginya weka mũndũ kaũndũ, ta rĩu niĩ no ngwĩre Kamau, we thiĩ ũiye indo ciene, mwene na ndakamenye, no nĩ tũrĩkuona. Tondũ nĩ kũrĩ nginya Ngai ũrĩa ũrĩhanagĩria. Ĩni. Mũithĩramu ndarĩ haramu. Mũithĩramu ndangĩrĩa haramu. Tondũ ũkũrĩa haramu thaa cigana? Ta rĩu niĩ ta iyo nĩ ndehingĩte. Ndĩhingĩte thikũ na ti kwĩgana thikũ Ta 8 ta 7 thĩinĩ wa mweri ũyũ, tondũ thikũ ici andũ mararĩhinja na nĩ kũhinga ndĩrehinga nĩgetha tũgĩkorwo in solidarity mahoya-inĩ. Rĩrĩa ndakorwo solidarity mahoya-inĩ, angĩkorwo mbeca iria ndĩrĩthiĩ kũgũra mũgate wa kũrĩa nacio nĩ cia kũiya ĩ, mahoya macio ngũhoyaga ndĩhingĩte ĩ, no mathiĩ Ngai ndangĩtĩkĩra. So rĩu twĩhingaga, tũtiganaga na indo ciene, tondũ ona tũtirĩ na time cia kũhũthĩra indo ciene, tondũ mathaa marĩa itũ nĩ mathaa ma mahoya, nĩ mathaa ma kũgoca Ngai, na nĩ mathaa ma gwĩka ũrĩa Ngai augĩte. Nginya biacara-inĩ? Nginya biacara-inĩ. Mũtikwogogia mũndũ? Ndũkwogogia mũndũ, tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩho, thĩinĩ wa sura ĩho yugĩte atĩ adhabu kali itawasibutukia wenye kusengenya watu ambao wakati wingine, yani hĩndĩ ĩrĩa marathima ibaba ciao, nĩ maringaringaga na gũkũ thĩ atĩ makĩenda o gũthimĩrwo kĩndũ. We ũrenda gũthimĩrwo kĩndũ kĩiyũrĩte, no we ũrenda gũthima kĩndũ gĩtaiyũrĩte. Ngai akauga andũ acio ekũmanyita ũguo, kũmanyita ũguo. Ta eciria ũnyitĩtwo nĩ Ngai ũguo, we ũrĩonaga nĩ ũrona mirioni, no ũiye nginya mirioni 100, ũcoke ũigue ũrendwo 200 kũhiũkio haha India, gwĩkwo atĩa, kũrutwo kidney. Rĩu maũndũ macio, he mũndũ ũtarĩ mbeca no ndarĩ na thĩna, mwĩrĩ wake ahuhia karĩera o ikoro rĩa njĩra-inĩ o ya karĩa na rĩtingĩmũthũkĩra nda, ĩ tondũ ndarĩ kĩndũ kĩa mũndũ kĩramũthũkia. No he mũndũ wĩna mbeca ndangĩcirĩa itakĩrĩ ciake. Ndakwĩra ona andũ a gwitũ nĩ gũkena marakena ndamera nĩ niĩ ngũmatongoria, tondũ indo ciao nĩ maramenya nĩ ikakinya moko-inĩ, ndirĩ na wĩra wacio. He mũndũ wĩtagwo Ndũng'ũ wa Kanjĩ wa kũrĩa Komũthai-inĩ arakũgeithia. Nĩ ndageithĩka. Rĩu mbũri ici mũthĩnjaga rĩ, nĩ mũciroraga nĩ mbũri mũthemba ũ? Mbũri ici tũthĩnjaga nĩ tũroraga mũno mũthemba wacio. Me mbũri ya igongona, nginya maandĩko ma Bibilia no maugĩte nĩ mbũri ĩtarĩ na, yani reke tuge ũtangiuga wahe mbũri ĩhana atĩa, tondũ no ũheo mbũri nĩ mũndũ ĩtarĩ rũhĩa, yagũthirwo nĩ mũndũ ĩkĩrutwo mũgũnda ĩkiunwo rũhĩa, ĩyo mbũri ti ng'ima. No ũheo mbũri nĩ mũndũ nginya iria twaugaga kũgĩrima, ona icio tũtithĩnjaga tondũ ĩyo ti ng'ima, he kanyama gatinirio nĩ mũndũ ĩ muoyo akĩrĩa. Nĩ tũtiakĩrĩa nyama ya ngĩrima. Nĩguo twĩkaga, tũgatinia na gũkũ cujui wa ng'ondu, tũgaikia riko, Tũkarĩa. Gakahiũha tũkarĩa. Rĩu ta ĩyo ndĩngĩthĩnjwo. Aca. Nĩ ĩna mathĩna maingĩ gũtũ, ona ici makagwo matũ ũkamaka kĩũndũ kĩnene, no ũmake kaũndũ kanini, no ti ũtinie gũtũ wonage atĩ hatirĩ ngiramu ta 50. Ĩyo ti ng'ima. Ĩyo ti ng'ima na nĩ Ngai ũrarutĩra. No thĩinĩ wa maandĩko nĩ tũrerwo nĩ Ngai atĩrĩ, na niĩ ndĩ Ngai, ndirĩ na bata na nyama cianyu, na ndirĩ na bata na thakame ĩraitĩka, ndĩ na bata na kuona wĩrutĩri waku. Kamau, ndini ya ũithĩramu nĩ nditũ okorwo andũ nĩguo maugaga, tondũ rĩrĩa ndakĩrwo taũni ndĩrathĩnjire ng'ombe ya ciringi kĩndũ 30,000 ĩ, ingĩroire nyendie nĩ yakwa, ti kũgũra ndĩragũrire, no nĩ ingĩroire nyendie, ngwĩciria ndiũĩ kana mũndũ ũgwĩtwo Warũingĩ nĩwe njĩrire anguĩre kuma gĩthĩnjĩro, tondũ mũthĩ njugire twarwo gĩthĩnjĩro, anguĩre andwarĩre hakwa andũ matinangĩrio marĩe. Na ndĩrauga niĩ ngĩkinya kũu ndikwenda gũkora Nyama. Nyama ngwenda Ũkore kuga andũ marĩte. nĩ marĩire, no 30,000, okorwo ng'ombe ĩyo nĩ ya 30,000, kũmĩneane ũguo hua ĩ nĩ cost. Ũrĩa ũngĩ mbũri ta rĩu ndona ngathĩti-inĩ magĩteta atĩ mbũri ciragĩire kuma 4,500, rĩu irauma nginya 10,000. Mũndũ o mũndũ o mũndũ kũruta igongona rĩa 10,000 ĩ ti kaũndũ kahũthũ. Ũguo ndini ya ũithĩramu nĩ ndini Nĩ ya kwĩrutĩra. kũruta. Rĩu Ngai ekwendaga kuona ũguo atĩ ng'ombe ĩyo nĩ ingĩkwendetie 30,000, ndatwara gĩthĩnjĩro-inĩ, Warũingĩ akua acokia gwakwa, yarĩo nyama nĩ andũ akarĩti, andũ a nduthi hau nĩ ndĩramerĩte othe mathiĩ hau marĩe nyama, andũ a airĩtu a mũcere hau mendagia mũcere bara-inĩ, na mũndũ ũkũigua nginya ume kũrĩa karĩti ya rũgongo o kũrĩa ariuma oke arĩe nyama kwa Ismail. Haya, ngorio atĩrĩrĩ, aithĩramu nĩ magocaga Ngai na nyĩmbo? Nĩ mũinagĩra Ngai? Tũtinaga nyĩmbo na tũtiagaga kũina nĩ kũrita. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos, Amos. 5 kamũhari ga 8, 23 kamũhari ga 3 ũguo. Amos ũrereke njuge na kũririkana maandĩko nĩ ndagĩka nini kũrĩkia Amos yothe. Amos ya mbere Ngai arauga atĩrĩrĩ, nipimieni hiyo kelele ya nyimbo yenu. Ndaigua Ngai auga pima hiyo kelele, ngarĩkia. Wathiĩ hau 8 kamũhari ga 3 ũkaigua akiuga atĩrĩrĩ, na wale hizo nyimbo za hekaluni zitakuwa giza siku ya kiama. Na wale wanasema wanaimba nyimbo kama alivyoimba Daudi, hiyo yote ni moto, ni moshi wa moto. Rĩu mau nĩ maandĩko me thĩinĩ wa Bibilia. Ũguo mathaa ma kũina. Ningĩ nyĩmbo ĩ ti njega, tondũ rwĩmbo no rĩa, ona rũrĩa ũĩ ndũĩ ũrĩa rugaga, tondũ ndũkoragwo rwĩmbo-inĩ, ũkoragwo thĩinĩ wa pia wa piano. Wona ndũrathikĩrĩria ciugo, ũthikĩrĩirie ũrĩa mwĩrĩ ũreka atĩa, na noho hahĩngĩcanagĩrio. Mbere andũ magĩrĩire nĩ kũhoya Ngai, arĩa mahoyaga Ngai, ona mangĩkĩhoya Ngai na mauge anga ena mwana ũgwĩtwo Jesu ĩ, no sawa. Eh? Na mangĩhoya mauge Jesu nĩ pati ĩmwe ya Ngai ĩ, no sawa, ĩkũringana nao. No rĩu ũngĩthikĩrĩria ta rĩu nyĩmbo ingĩ njiguaga rũngĩ rũinĩtwo rũkagambio ngita tĩrĩrĩrĩrĩ, Jesus is the almighty God, he is almighty God. Rwĩmbo rũu rũrĩ o raini-inĩ kweli? He is the almighty God. Atĩ kaba ũkiuge nĩ mwana wake kana uge nĩ partner, eh? Nĩ nusu mkate ya Ngai, gũkĩra kuga he is the overall. Atĩ Jesu nĩwe Ngai overall. Hau na no rwĩmbo na ti maandĩko. Rĩu nyĩmbo icio aithĩramu matiendaga ũhoro wacio. Ke twaragie ũndũ tũramenya mwandĩka maandĩko-inĩ. Aya mũndũ etagwo Njoroge kĩrĩ hinya kuma kũrĩa Kĩambaa, aranjĩra Kamau wĩtage Wanjohi, Wanjohi maita maingĩ agoka agatara andũ. Wanjohi arĩ wa Catholic. Nĩma nĩma nĩ ũcio wamenya ũguo ona mwarimũ wa Pasagana nĩ ndĩramuona, nĩ ndĩrona my sister, nĩ ndĩrona ngombo ciakwa ingĩ ciĩtagwo ngombo ciakwa gũkũ thimũ-inĩ, ngona mũndũ ũgwĩtwo Humphrey wa haha Keno. Nĩ ũcio wamenya ndarĩ wa Catholic. No mũndũ watũma message aranjĩra atĩrĩrĩ, Wanjohi was a staunch Catholic. Almost becoming a father. What happened? Warĩ hakuhĩ gũtuĩka father wa Catholic, kaĩ gwathire atĩa Wanjohi? Rĩu ũguo gwathire nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũthiaga na mbere. Ona mũthenya ũngĩ nĩ ndĩrarĩ kũu Catholic na ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Bishop Wainaina wa Murang'a Catholic. Nĩ arahete kanya thĩinĩ wa Catholic ya Thagana, njĩtĩrie andũ kura cia MCA kũu. Na andũ a Catholic ũguo aigua makĩũria, kwanja manyitaga ta brother yao ũrĩa mũkũrũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Bishop witũ ũgwĩtwo Maria ĩ, arauga atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ no gũthiĩ tũthiaga ona ithuĩ tũrikĩrĩte thĩinĩ. Nĩguo augire mahunjio-inĩ make ndĩmũthikĩrĩirie. Na ndarũgama kwaria ngĩmwĩra atĩrĩ, Bishop ũguo auga ĩ, kiugo nĩ gũthiĩ tũthiaga tũrikĩrĩ, na niĩ ndarikĩire makĩria, ti ngiuma gũkũ ngiuga kiugo gĩkĩ nĩ gĩathũka, ngĩongerera ngĩ qualify ngĩtuĩka ũguo ndatuĩkire. Tondũ ngwĩrire gũtuĩka ũithĩramu nĩ ndigiri ya igũrũ. Aya me gũkũ nĩ ndigiri ya thĩ, no marageria gwetha Ngai. No rĩu niĩ nĩ nginyĩte ndigiri ya igũrũ ya gũkorwo ndĩ mũithĩramu. Haya. Ũcio ndamũcokeria. Atĩ mũtigũraga nyama mbucĩrĩ? Nĩguo tũgũraga, no mathĩnjĩro mothe ma bũrũri ĩ, mathĩnjagwo nĩ ithĩramu. Haya. Slaughterhouse. Slaughterhouse. Ta rĩu ingĩthiĩ ndagũre tigũkora ithĩramu? Watho wa Kenya thĩinĩ wa ũhĩtũkĩtio nĩ act ya parliament, tondũ ũrĩa ũrĩaga handũ hothe nĩ ũrĩaga na gĩkeno, o tiga iria rĩngĩ ũngĩona mbucĩri hithĩtwo ũiguaga nĩ ikuonetwo cia pundamilia itwarĩtwo na ngari ĩ thibindi mũno. Nĩ tũroragĩra andũ yani wellness ya nyama ĩyo. Haya, Nĩ ithuĩ ũrenda kuga tũthĩnjaga. ithĩnjĩro ciothe Kenya no nginya akorwo mũithĩramu? Ĩyo nĩ act ya parliament. Haya, ndirĩ ndamenya ũguo. Hatirĩ ũngĩkorererio gĩthĩnja, ũngĩtwarithio cibindi, ũkorererio na kahiũ handũ he cirota, nyama atarĩ we ũrenda kũrĩa, ũkorererio nayo, ũngĩtwarwo cibindi mũno. Iria tũthĩnjagĩra mũciĩ. Rĩu icio nĩ cianyu cia gũcerekea cerehe cianyu, na mũithĩramu oka nĩ wonaga ikara gatĩ-inĩ ka andũ akauga atĩ mũnjĩkĩrĩre kamũkimo. Rĩu niĩ tani ingĩthiĩ kũrĩa Agĩkũyũ aitũ, tondũ andũ aitũ othe nĩ Agĩkũyũ kũrĩa, thiĩ kũndũ interior, ndĩramenya mbucĩri cia kũu itikinyĩte, gũtirĩ gĩthĩnjĩro, ĩthĩnjĩirwo na hau thutha wa mbucĩri yoka yacurio. Rĩu hau ingĩthiĩ interior thiĩ iruga-inĩ, ndũngĩrĩa nyama, njugaga nengererio kamũkimo. Tondũ nĩ ũgwĩtigĩra nyama ĩyo. Nĩ ngwĩtigĩra nyama ĩyo tondũ ndĩthĩnjĩtwo na watho wa Ngai. Nĩ gũthĩnja nyama, nyama Kaĩ mũthĩnjaga atĩa? Mũithĩramu athĩnjaga atĩa? Kana nĩ nĩkĩ ũratara gĩatũma kĩndũ akorwo kĩu slaughterhouse? kĩrĩagwo ĩ, gĩtagwo ng'ombe ĩ. Ĩiguaga ruo tawe, nĩ muoyo ta waku, nĩ kĩũmbe kĩa Ngai tawe, na kiuma na maica ona ĩngĩ yuma na ihu no ĩgũkenaga ĩgĩcũna ũguo, ĩkiuga, haha ndahe kanyamũ. Kandonaga ng'ombe ta yendete mwana wayo. Nĩguo, no ndĩ no irio citũ. Ona rĩu Rĩu ona okorwo nĩ irio ũkĩrĩa kĩ? Rĩu ona okorwo nĩ irio cianyu. Onokorwo nĩ irio cianyu ĩ, Tondũ Ngai ona tũmĩrũ kĩrĩa ngarĩ na tũthwariga rĩ cikaraga hamwe. Ĩrenda gũtunyũkithanio muoyo Muoyo, ĩ. Na kĩũndũ kĩu na kũmĩtinĩria life yayo, ĩrenda gũtuthũkithanio na heshima. Nĩkĩo niĩ itahotaga gũthĩnja. Ĩ basi, rĩu angĩkorwo nĩ ũiguaga hinya ũcio, tondũ he kĩndũ kĩrakua, he kĩndũ kĩrauma muoyo, o ta ũrĩa ũkauma muoyo no ũkaigua ĩrĩrĩte mũno na ĩgaikia thari mũno. Ũngĩkorwo handũ hakuhĩ ng'ombe ndĩgũkũgũtha. Ĩ kĩmwana gĩakwa gĩgwĩtwo Shabani gĩkũnjĩrĩte gĩthĩnjĩre ng'ombe, ndakĩra tiga, tondũ ndihota ningĩ gũthiĩ ngore kĩringirwo mũthirimo. Ĩ, reke gathĩnjwo nĩ ũrĩa Reke twarwo gĩthĩnjĩro. Rĩu ũrĩa nĩ arĩ mũthĩnjĩre wake. Rĩu ũcio nĩ arĩ mũthĩnjĩre wake, he ihoya inini ahĩtũkagia hau rĩa gwĩtia Ngai ũndũ ũcio wa wa gũtigithũkania muoyo. Oh, ndĩthĩnjagwo ta mĩhoire? Aca. Aya. No nginya wĩtie Ngai rũtha rwa kweheranĩria muoyo, ĩcoke ĩrekwo muoyo ũtigane. Muoyo ũkoragwo thakame-inĩ, ĩrekwo muoyo ũtigane biũ, thakame yothe ĩitĩke, nĩgetha mũrĩe. Thakame ĩyo tũkĩanagĩrĩria handũ tũgathondeka mũtura. Nĩ mahĩtia manene mũno. Mũtura wĩna thakame. Tũtiteaga. Ndĩaigire tũgũgĩkoroka, sorry, kanua. Ke twambe tũikĩrie, twĩna Ishmael wa Njohi, Mũgĩkũyũ Mũithĩramu kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, Karĩti Ward. Ward. Atĩ nĩ mũkoroko ũtũmaga tũrĩe mĩtura ĩna thakame. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Studio twĩna Ishmael wa Njohi, Mũithĩramu kuma kũrĩa Karĩti Ward, Kĩrĩnyaga County, na ũkire nĩgetha tũkũngũĩre wĩtĩkio, tondũ tugaga Ngai nĩ ũmwe, mawĩtĩkio nĩmo tofauti, na gũtirĩ ndini superior gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, kana nĩ kũrĩ? No tuge ĩno nĩyo superior na ĩno ti superior? Kũringana na mũndũ, eh? Na kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũgatũcirithia, no mahĩtia marĩa magakorwo tũgĩcirithio ĩ, nĩ tũngĩcirithio wĩrwo atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ eterere kĩgeranio kĩa form 4, acoke erwo atĩrĩrĩ, ona itinandĩkĩka tondũ uma thĩ wa ii. Rĩu mĩaka ĩyo yothe ndagathiĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ twathomaga, ndathomaga, tondũ ũhoro ũcio nĩweka atĩa. Nĩguo, nĩguo. Na harĩa kũgwa kĩgeranio nĩ ũhoro wa gĩkuũ, wa muoyo, gũtũra muoyo kũndũ ũrakena, na gũikio mwaki-inĩ kũndũ ũrahĩa. Rĩu rĩ, ndini Kaũndũ kahũthũ. kĩrĩa kwa Ithĩramu rĩmwe nĩ njiguaga mũkiuga kafir. Kafiri, mũndũ ũtarĩ tĩkĩtie. Kĩũria gĩgoka kĩa nĩ ha thĩinĩ wa Quran handĩkĩtwo kafir oragwo? Kafir. Gũtirĩ watho ta ũcio wa kũraga mũndũ ũtarĩ mũithĩramu, no mũndũ ũtarĩ mũithĩramu ndakwĩrire gwĩtwo kabiri, tondũ andũ ta rĩu Agĩkũyũ meciragia rĩtwa kabiri nĩ kuga ngũrwe, nĩ kuga mũndũ kafiri nĩ Kĩarabu nĩ kuga kufuru. Kufuru nĩ kuga ngagwĩka wega ũkanjokeria mateke ta bunda. Asante ya punda ni mateke. Ũkaga gũcokia ngatho, ũkerwo hauna shukrani, we umekufuru. Tondũ Ngai ombĩte mũndũ akamwĩkĩra hakiri cia kuga thengio, na nĩkĩo tũthiaga ithuĩ Ithĩramu kũhoya maita matano, kana ndirĩ na ũhoro waku. Wakiuga ũguo, na nĩguo Christians ona ndarikana hĩndĩ Pope Francis, kũrĩa nĩ Iraq aracerete, nĩguo Christians manyaririrwo mabũrũri-inĩ ma Aithĩramu, kana andũ arĩa hihi matarĩ a wĩtĩkio nĩ kũrĩ wa gĩithĩramu. Nĩ kũrĩ andũ mahũrithanagia ndini, na nĩ ngwĩrire ũwanjũria ũhoro wa haro i mabũrũri enyewe kwa enyewe, ngakwĩra nĩ irĩ mũcoceri, na nĩ kũrĩ andũ mahũrithanagia ndini tondũ mũndũ nĩ arenda gũkiriĩti kĩũndũ gĩake, tondũ kiugo kĩa ũguo nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Korani, na mũndũ angĩenda rĩu oke tũgaikara thĩ, Korani ĩrauga ta rĩu bũrũri ũrĩa wathĩtwo nĩ Ithĩramu, Akristo arĩa mekuo nĩ magĩrĩire kũheo protection, na okorwo nĩ mũtume witũ, nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩrĩa akoragwo gũkũ harĩ andũ mokire Madina maumĩte bũrũri ũngĩ marĩ Akristo, na makinya mũthenya wa Sunday wakinya, erire Ithĩramu keep off, akĩmahe mũthigiti mahoere kũu ũrĩa mahoyaga, tondũ rĩrĩ he mũndũ ũmwe ũrimũ nĩguo ũtongoragia andũ magakua. Harĩ andũ erĩ mathire gũthoma, mũndũ ũmwe agĩthiĩ akĩonio ũngai na akĩonio njĩra, nake ũyũ ũngĩ magĩthomithio akiuma cukuru ĩtarĩ thiru na akĩmenya ũngai hanini, agĩthiĩ agĩkora gĩcagi-inĩ kĩao andũ marahoya maigĩte mbĩa nguo haha mbere. Nĩ pati ya ibada ici andũ marutaga na matũhũhũ mao maingĩ. Athire akĩmera hii panya haifai, akĩmĩringa cuti. Haiya. Okĩrĩirwo nĩ ene mbĩa, nake akĩgũthwo nginya akĩũragwo, tondũ ene mbĩa mena haki ya mbĩa yao. Yao. Rĩu ithuĩ rĩrĩa tũrutagwo thĩinĩ wa ũithĩramu, twĩragwo ũngĩtua kũruta andũ, marute na ũgĩ, kahora kahora, no marute nao. Rĩu ũrĩa ũngĩ wathomete o cukuru ũcio, ũyũ wokire kũhũra mbĩa cuti ĩ, okire akĩmenya mbĩa ĩno ndĩagĩrĩire, akĩambĩrĩria kũinama hau hakuhĩ na mbĩa, no nĩamenya ati mbĩa areka atĩa. Rĩrĩ rĩngĩ akĩhehera, rĩrĩ rĩngĩ agĩũka ĩkĩriganĩra kũrutwo harĩa ĩigagwo, ĩgĩcoka kũigwo ha, tondũ nĩ nyũmithie. Agakorererio nĩ andũ akĩhoya hatarĩ mbĩa, akamera tiga ndũĩ ona mbĩa ĩno, no ndamĩringire cuti. Makĩmina kahinda kanini, andũ acio othe nĩ matigĩte kũiga mbĩa hau. Good, thank you. Ũrainamĩrĩra ũguo ĩ, haha hakoneka kĩrema. Ona haha ũũ, he kĩrema kĩho. Ndikana nĩ wega ngũria nĩ gĩakĩ. Gĩtagwo sijida. Tainamĩrĩra rĩngĩ hani tuone. Rĩu nĩ marona. Ĩ, kĩrema kĩ haha. Na nĩkĩo iguaga ngobia ĩno yakwa ndĩrandeithia, tondũ ona Musa rĩrĩa aumaga kũrĩa kĩrĩma-inĩ erirwo yohe kĩremba, ahumbĩre ndeto ĩno, tondũ ciũria icio ti njega. O ndibatiĩ gũkũria. Ndũbatiĩ kũnjũria, nĩ njagĩrĩire kũhumbahumbĩra nĩ ngobia ĩno yakwa nini. Oh, ĩtagwo sijida. Sijida. Sijida nginya ibuku-inĩ rĩa Bibilia nĩ handĩke atĩ thikũ-inĩ icio cia mũico nĩ gũgatũmwo tũng'aurũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Revelation 9 kamũhari 1, nĩ gũgatũmwo tũng'aurũ, twĩrwo rĩu mũtikarĩe nyeki ona mũtikarĩe mahuti ma njĩra-inĩ, thiĩi mũrũme mũndũ o wothe ũtarĩ na ruoro rwa Ngai thithi-inĩ wake. Rũrũ nĩ ruoro rwa Ngai, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩracwari, tondũ nyamũ ĩno ti gwĩkĩra ĩronania mũndũ ũyũ nĩ ainamagĩrĩra maita o 5 o mũthenya continuously. Karema kau gakagĩa kanini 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 nginya gagakinya mũico. He mũndũ ũrahũra thimũ, ngarigwo arakĩhũra Aya, thimũ nĩ ndĩ atige studio. kũhũra, nĩ atige gũkũhũrĩra, nĩ gũkuona arakuona agakũhũrĩra. He mũndũ wĩtagwo Betty Mũturi kuma Rũirũ Toro, arenda ta nĩ acokera hau ha maandĩko atĩ Ngai nĩ aregete kũinĩrwo. Na nĩguo tũgocaga Nĩ athome thĩinĩ wa Amosi 5 kamũhari ga 8. Amosi 4 20 kamũhari ga 3. Nĩ athome Amosi ĩyo, ekũigua ũhoro Amos, ũcio wothe. Ũhoro wa kũinĩra Ngai. Ũhoro wa kũinĩra Ngai nĩ ekũigua atĩ thĩinĩ wa Ngai ndenda inegene. Ibuku rĩa Amosi arauga, "Njehereriai inegene rĩu rĩa nyĩmbo cianyu." Ithuĩ haha nĩ arona tũtirĩ na Bibilia ũmũthĩ, tũtigũthomaga, no nĩ athome Amosi, "Njehereriai inegene rĩu rĩa nyĩmbo cianyu." Agacoka agathiĩ na hau mbere akauga, nyĩmbo ciothe cia hekarũ mũthenya ũcio igakorwo irĩ o nduma, ona arĩa mainaga nyĩmbo makiugaga maraina nyĩmbo ta ũrĩa Daudi ainaga, icio ciothe nĩ ndogo ya mwaki. O ũguo mau nĩ maandĩko. Nĩ athome Amosi na ndakaigue ũru. Nĩ athome Amosi. Haya, mũndũ ũngĩ akanjĩra haha atĩ mũithĩramu agĩthĩnja he ciugo agweta agwetaga. Ĩĩ, nĩ ihoya. Auga "Allahu Akbar", na "Bismillahi Rahman Rahim". "Bismillahi Rahman Rahim, Allahu Akbar", akamenyea. Akamenyea. Kũu nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa mũheani maũndũ manene manene na manini. Ngai nĩ mũnene, nĩkĩo twetĩkĩra kũrĩa nyama ĩno, kweheria muoyo ũyũ ũtuĩke nyama. Ĩni. Nĩ tuonaga rĩmwe mwĩ mũkĩhoya, ta rĩu ĩ nĩ ira ndĩronire Kabul, Afghanistan, aithĩramu makĩhoya, mĩtuthũko ya bomu, ũraigua mabomu matuthũka na kũu thutha. Arabu ũkona kwĩna angĩ na mĩcinga na nĩ mahoya-inĩ, mũndũ akeyũria ciũria. Na rĩu acio nĩ andũ to ũrĩa tuonaga ona maũndũ-inĩ mangĩ, ũkona mũndũ nĩ ahoria tawa to kwenda gũthogothania kara, maraikagia mĩcinga nĩgetha kĩ kũu nĩ gũthogothania. Acio nĩ andũ rĩrĩa mwĩna thayũ, mũndũ ũngĩ ararehe ngũĩ. No rĩu ĩ ti mũithĩramu, kĩroko ndokire gũthoma atĩrĩ kana nĩ hwaĩ ũtukũ, ti mũithĩramu mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aranyua njohi, ĩ nĩ aretagwo Juma, agakorwo nĩ kũnyua aranyua njohi, ti mũithĩramu. Ũithĩramu ĩ ti kĩama atĩ nĩ waingĩrire kĩama, ta rĩu nĩwona ciama cia siasa, atĩ we ndũngiuma gĩkĩ anga wĩ gĩkĩ, ti kĩama. Ũithĩramu nĩ mĩtugo, nĩ ngwĩrire. Ũguo wona mũndũ acenjia mĩtugo ĩ, rekei tũtigage kũmwĩta mũithĩramu. Ũcio nĩ mũndũ. Ĩ aithĩramu nĩ atana. Mũno mũno Nĩ makĩria. Mũheanaga ta rĩu ta ira, tondũ ithuĩ tũheanaga Christmas. Mũno mũno makĩria. Na ndanakorwo ndĩ mũkristiani, ndingĩkwĩra atĩ nĩ harĩ Ĩ nĩ kũrĩ comparison. mĩciĩ njũĩ ya children's home cia aithĩramu. Ndwagĩrĩire nĩ kũiga children's home wĩ mũithĩramu. Aya. Na gũtiagĩrĩire, na mũndũ ũrĩa ũreka ũguo nĩ mũndũ ũretha biacara. Mũithĩramu wothe twagĩrĩire nĩ kũ adopt orphans thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Mũikare nako gwaku. Na ũke gwakwa ũrie gwĩ ciana cigana niĩ iteciarĩire. Twĩ hamwe? Ĩĩ. Na ona ingĩigua kana kaumĩte neighbor gĩcagi ta rĩu gwitũ karĩtuo ndithagana, gũtirĩ mũndũ twahe kana ta rĩu ndĩraikaraga nako ka hau gĩcagi, karacokire karauma karathiĩ. Ndĩkarutĩte standard 3, karathomagĩra thukuru wakwa nginya form 1. Ndiũĩ nĩ atĩa kũrathire gakĩnjĩra, ona kanjĩtaga baba, baba, ndĩrenda gũthiĩ kuona andũ aitũ. Ngĩkera nĩ sawa, no ũrĩũkaga? Ndirĩ ndakona rĩngĩ. Ndwagĩrĩire nĩ gwakĩra ciana children's home. Nĩkĩ ũratenga mwana? Nĩkĩ ũramũtua tarĩ special kĩũndũ, gĩ special need? Atakĩrĩ special need, akĩrĩ o mũndũ wa kawaida o ta mwana ũcio waku, tondũ ona niĩ ndiũĩ kana nĩ ngũkinya mũciĩ kana ciana ciakwa igwĩtwo orphan o ũmũthĩ. Cietwo orphan nĩkĩ iratengwo? Itiagĩrĩire nĩ gũtengwo, ciagĩrĩire nĩ kũ-incorporate maica-inĩ. Na ũkaheo na ona ũkerage njĩtaga baba ũkĩmenya ndũrĩ ithe. Nĩgetha kiugo kĩu gĩa gũtamũka baba, tondũ ciana nĩ irenda love. Hĩndĩ ĩrĩa ũtwarire ciana children's home, no ũrĩciheage fatherly love. Nĩũĩ onokorwo ndwendete mwana ũcio orphan ũikaraga nake, onokorwo ndwendete mwana ũcio ũikaraga nake orphan ĩyo, no nĩwona atĩ he hĩndĩ onaga nĩweka kaũndũ kega. He hĩndĩ onaga angĩgũkomera ĩmwĩgiritania ũguo mũkĩhĩtũkana, aigua ũrugarĩ wa baba. Rĩrĩa ũmũtwarire children's home ciaigwo ciana igana ĩ, kũu ti gũte. Haya, mabũrũri maingĩ, he mũndũ wĩtagwo Waititũ kuma Embakasi Nairobi, arauga mabũrũri maingĩ ma Aithĩramu nĩ mabũrũri matongu mũno. Na tũtionaga Aithĩramu makĩruta wĩra. Naona kũruta wĩra nakĩo to tũrĩmaga kĩ ũguo. Wanaishi maisha ya kiustaarabu. No nĩ andũ me indo nyingĩ mũno. Kana nĩ maguta? Rĩu mabũrũri macio rĩngĩ nĩ maguta na indo iria mahetwo nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũheanaga. Na gũkũ gwitũ nakuo ĩ, itonga iria igũkũ nyingĩ nĩ Ithĩramu. Me marori, me makambuni, me ndũĩ, me maũndũ ta macio. Ona ta niĩ ndĩ mũruti wĩra mũno, no tũtirutaga wĩra over excess atĩ tuonage atĩ nĩ ta gwĩka atĩa, ya nĩ ta kwĩnyananga. Tũrutaga wĩra ũiganĩrĩte, tondũ ona ibuku rĩa Ngai rĩauga tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. Rĩtiugĩte tũhe cia kũhatĩrĩria. Tondũ mũhatĩrĩria ũyũ ũhatagĩrĩria Ngai aramũria atĩ nĩ wakĩhatĩrĩria indo nyingĩ, ũkahũthĩra rĩ? Nĩ wahatĩrĩria. Ta kũrĩ andũ mena billionaires nĩ tũmoĩ. Hena mũndũ billionaire na no arutaga wĩra, no okagĩra akang'ang'ana mũno. Ũngĩmũria atĩrĩ, Kamau ĩ, atĩ wĩna bilioni cigana inyanya, rĩu icio ũkũrĩa mĩaka igana? Ũngĩona mũndũ ũcio no aretigĩra gũkua. Angĩkorwo mbeca itingĩkũiga muoyo, nĩ ciake ũrakĩhatĩrĩria. Ndũrĩe kĩrĩa warĩa ũmũthĩ weterere gũkua rũciũ. Nĩ kĩĩ gĩtũmaga Ithĩramu rĩtĩkĩrie mũndũ kũhikia atumia aingĩ? Tondũ Aithĩramu aingĩ me atumia aingĩ, tiguo? Niĩ ta ndĩrĩ ana. Atumia ana? Ĩĩ. We wĩna atumia ana? Ana. Ĩni. Na ũkahota? Ana, mũkahotana. Nĩ gĩtũmi? Gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu korwo na mũtumia ũmwe, ritho rĩmwe ta kibikibi, rĩngĩhĩa, kibikibi nĩ njega, nĩ nyonaga ĩkĩruta hazard, rĩu ũkũruta hazard kũ? Waruta hazard, wĩ manyũmba-inĩ marĩa metagwo kĩ? Ma andũ arĩa. Angĩkorwo nĩ wambĩrĩria kũruta hazard. No rĩu niĩ, ndĩna atimia ana, ta rĩu reke njuge wega, atimia nĩ makũrakũraga narua, nĩ matigatigaga maũndũ maingĩ ta rĩu ũrĩa twarutĩtie nake harĩa akinyĩte. Nduonaga atĩ ũcio nĩ raha wake maica-inĩ. Raha wake nĩ ciana ciake, na gĩkeno, na kwaria na andũ, na gũtuĩka nĩ mũtimia nding'ori. No maũndũ mangĩ marĩa arũme mabataraga, na arũme macokaga, maugaga atĩ life starts at 40. Kana ndũrĩ waigua ũguo? Nĩ arũme erutagia hau. Rĩu ĩ, mũtimia ĩ, ta rĩu nĩ tũgirĩtio gũthiĩ na atimia hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna mao ma mweri. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũtimia ũmwe ĩ, angĩ megũthiĩ thikũ 18, wĩkaga atĩa? Na tiwe ndĩroria, nĩ kũria ndĩroria. Ũgwĩka atĩa? So nĩ ũkũbatara haya. Rĩu ningĩ nĩ wendaga mũtimia mũnoru. Wahikirie mũhĩnju. Ĩkahana tarĩ namba 11. Rĩu ũrĩonaga o ingĩ igĩthiĩ ũguo, njiguaga ciĩragwo nĩ ciohereire uba. Ũrĩonaga ingĩ ithiĩte ũguo na mauba, ũkarigwo rĩu ĩ, ici no cia andũ gaku nĩ namba 11. So ndwongerere, nĩ wendete mũkuhĩ, o rehe, nĩ wendete mũraihu, rehe. Rĩu rĩkoragwo na quantities ciothe. Qualities ciothe cia atimia kwao. Gwaku, aya. He mũndũ wandĩka haha njĩra, ta mũrie nĩkĩ, uliza Ishmael kwa nini hawakulangi nguruwe? Ama ni juu wakati Yesu alitoa mapepo na mbona wanakunywa hiyo maji? Na nguruwe waliingia kwa maji. Aya, thengio mũno harĩ mũria wa kĩũria. Tũtikoragwo tũkuruhanĩtie ngũrwe na iria ciekĩrirwo ngoma nĩ Jesu. Na nũĩ Jesu ndarĩ mwanangi, eh? Na ngũrwe icio ciarĩ cia mũndũ. Ũngĩona agĩciĩkĩra ngoma, ekĩrire ngoma kũndũ kũrĩa kũrĩ indo iria njũru matwara matwarane. Maandĩko ma ngũrwe me thĩinĩ nginya wa Isaia 63 anga 62, atĩ nao arĩa marĩaga ngũrwe acio nĩ ndogo ya mwaki wa icua. Acio nĩ ndogo ya mwaki wa kĩ? Wa icua. Wa icua. Ngai nĩ agirĩtie kũrĩa ngũrwe. Na Ngai gĩtũmi gĩa kũgiria indo imwe na iria ingĩ gwĩkĩra irĩo ĩ, Ngai augĩte atĩ arehete mawatho ma gũthima andũ. Ngũrwe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ noru mũno, na angĩ nĩ maugaga nĩ thaka, ona nĩ ndarĩaga hĩndĩ ĩyo ndarĩ kabiri. Ngiuge ũguo. No rĩu ĩ, ũngĩcoka ningĩ ũthiĩ scientifically, no ũigue ngũrwe ĩna mĩrimũ makĩria ma ngiri igana, igana rĩ kĩndũ ĩngĩkũgwatia, tondũ nawe nĩwonaga nĩ gĩko. So maũndũ macio mothe no Ngai nĩ agirĩtie. Tũtekũrora maũndũ ma science, Ngai nĩwe ugĩte na nĩ nginya thĩinĩ wa Bibilia. Thengio. He message yoka haha atĩ Ngai nĩ akenagio nĩ ũgoci wa andũ ake. Mwarega kũmũinĩra, nĩ akarũhũra mahiga mamũinĩre. Ona matu-inĩ gũgakorwo ũgoci peke yake. Amos akanagia arĩa mainagĩra Ngai while still sinning. Even Israelites were singing when in captive. Amos was a minor prophet. No ũyũ akauga no ende onake oke mũtũmi wa message oke mũcokanĩrie. Aya, mwethe mwethe no tũrĩkorana nake. No ndeto cia kũmenya minor prophet, ibuku rĩu rĩtiandĩkĩtwo ũhoro wa minor na major prophet. Ibuku rĩu Ngai kiugo kĩu kwanja kĩa kĩ hau ĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, horeriai inanda icio, ndikwenda inegene. No igua rĩu ĩ, ti Amos ũrauga, nĩ Ngai wauga horiai. Atĩ horeriai inanda icio. Ndikwenda inegene. Ndikwenda inegene. Inanda icio cianyu. Na arĩa marauga atĩ maraina, tondũ rĩu nĩ aragĩthoma atĩ hau hangĩ andũ nĩ mainaga ta Daudi ĩ, ona acio marauga maranyinĩra ta ũrĩa ndainagĩrwo nĩ Daudi, tondũ nĩwe wathĩte Daudi amũinĩre. No ihinda nĩ rĩakinyire na ingĩtua gũtambarũkia haraihu ĩ, mũinithia wa nyĩmbo kũrĩa igũrũ ĩ, arĩ Shaitani. Kana nĩ ũyũ ũguo nĩwe warĩ choir master. Shaitani. Shaitani. Na Ũguo Shaitani tũiguaga na etagwo Shaitani kũrĩa igũrũ? Aca. Shaitani nĩ rĩtwa rĩa kũgũithio gũkũ thĩ. Shaitani nĩ rĩtwa rĩa kuga kũngararia. Nĩ warega. Shetani. Shetani. Nĩ kũngararia. Nĩ kwangararia. Rĩu mũndũ angĩngararia no ndĩmwe Shetani. Ĩ, arĩ na rĩtwa rĩake Lucifer. Oh, ekũrĩa igũrũ etagwo Lucifer. Ĩ, rĩtwa rĩake. Rĩu rĩrĩa akararirie Ngai ĩ, akĩrwo thiĩ, uma gũkũ. Uma gũkũ. Na nĩwe warĩ choir master. Nĩwe warĩ choir master. Twĩragwo atĩrĩ maandĩko-inĩ rĩu thĩinĩ wa Korani twakĩrikĩra, ndũĩ andũ matindaga haha makĩngararia na ciugo nini to ũcio wauga nĩ minor prophet. Niĩ na niĩ Bible njũĩ nĩ minor words. Nĩ kũrĩ ciugo iria nditũ nditũ thĩinĩ wa Korani, na ngĩkũhe ndiũĩ ũkinyĩtie nĩ ũkinyĩte page 30. Aca. No nĩ ndĩmĩtindĩkangĩte. Na acio marahoya no igua ndamera Nĩ thomaga rĩu cierĩ. Ngona Bible hana Korani. Rĩu ndamera madownload, andũ nĩ mathome. Nĩkĩ ũrakararia gũthoma? Ũrarega gũthoma nĩkĩ? Thoma. Rĩu ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Shaitani twĩragwo atĩ kanua gake karutaga thauti ta kĩnanda kĩu kĩa mũgeto, ta piano ũrĩa wothe ĩrutaga ciothe, yani kanua goika Ka Shaitani. atiunaga ciothe arũkwĩte hau nginya hakuhĩ. Ngai ndakĩrĩ ta mũndũ atĩ no akĩinagie kĩongo ũguo ĩ. No nĩwona kĩbica kĩu. Rĩu hĩndĩ yatwa aneo akĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu ciugo iria rĩu ithĩramu rĩũĩ wega. Ndũĩ niĩ ndĩrathoma cia Bible na ti ithĩramu rĩothe rĩthomete Bible. Niĩ nĩ kuo ndaumĩte. Rĩrĩa rĩu ithĩramu marũmagĩra wega, merwo atĩ thiĩ ũmahĩngĩce na thauti njega ya kanua gaku. Ndakũhe rũtha, thiĩ ũmahĩngĩce na thauti ĩyo njega ya kanua gaku. Rĩu magagĩthiĩ kũhĩngĩcwo na rwĩmbo rũu. So nĩ tũĩ wega atĩ choir master akĩingatwo na akĩingatwo na inanda ciake cia mũge, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ta rĩu ũrathiĩ nginya niĩ nĩ thiathiaga nginya kanitha thikũ ici, no nĩ thiaga in solidarity o ngĩhoyaga kura na ngĩmarutaga tũndũ twĩrĩ tũtatũ na ningĩ nĩgetha tũnyitane, tondũ no nyende andũ manyitanĩte. Toguo ũrauga no wende kuona kanitha wa Kristo na ithĩramu ũtuĩkĩte ũmwe. One. Rĩu niĩ nĩ ona nĩ njiguaga wega ngathiĩ ngamahutĩria kamwe, no rĩmwe nĩ thiaga kanitha ĩngĩ ndathiĩte ngĩigua atĩ nginya buririnda rwĩ thĩinĩ. Ebũrĩrĩrĩnda, yani matukanirie, matimenyaga nĩ rũrĩkũ rũrũ, nĩ rũrĩkũ rwa gũkũ, tondũ nyĩmbo cia tene iria ciainagwo hĩndĩ ĩyo tũrĩ anini nĩ kanitha wa Independent, njothĩrĩirie kabirũ karathi morũngarũ, yani ũkaigua nyĩmbo ina ũrutani. Rĩu ciatukanirio, ngwĩrire rwa mũico rũrainirwo atĩ Jesus is the Almighty God. Jesu ti Almighty. Then na waina rwaki rĩu nĩkĩo maũndũ macio ũraigua nĩ maritũ, na mũndũ nĩ agĩrĩire akĩmenya ũgĩtamũka kaũndũ kana ũkĩona kaũndũ, rora na maitho merĩ. Na andũ aingĩ nĩ matigĩte kanitha ingĩ makaikara o ũguo nĩ kwaga kuonio raini, tondũ nĩ marona makahĩngĩcwo nĩ ũndũ makarigwo Jesu ũmũthĩ twerwo nĩ Ngai, rũciũ twerwo nĩ mwana wa Ngai, gũkũ kũngĩ twerwo nĩ mũnabii. Ĩ Jesu nũ? Ũkona maikia maũndũ, magaikia moko, makauga Ngai nĩ agoka gũtwĩra. Nĩ mũhũraga Jesu i? Tũtihũraga. Ithĩramu. Tũtihũraga Jesu. Gũtirĩ mũithĩramu ũngĩtuĩka mũithĩramu atetĩkĩtie Ngai nĩ ũmwe na Jesu nĩ mũtũmwo wake na Muhammad nĩ mũtũmwo wake, no nĩ gwĩtĩkia nĩ mũtũmwo wake. Ona nĩ he hĩndĩ ndendete kũruta ibuku, nĩ mũithĩramu ũmwe wanjĩrĩte ndige kwandĩka. Ndaugĩte kũruta ibuku rĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, "Muslims are the true Christian." Ngĩrwo nĩ nguga ũru ndeta ithĩramu Christian, but we are the true Christian. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrũmagĩrĩra Jesu hatua kwa hatua, tondũ Christian nĩ kuga kũrũmĩrĩra Jesu. We ũreĩta Christian na ũrahoya Jesu, na Jesu ahoyaga Ngai ta ithĩramu. Haya, Jesu rĩ, Jesu mwega aciarirwo nĩ Maria? Maria. Nĩtiguo? Ĩĩ. Mũtume Muhammad Ĩĩ. aciarirwo no? Mũtumia ũrĩa aciarire mũtume Muhammad etagwo Amina. Nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa kĩrĩa? Tondũ Maria nĩ tũkĩũĩ ndeto Rĩu ĩ ciake. Hau no tũkire mwena ũyũ ũngĩ, tondũ rĩu hau ndũkĩmenyete rĩu mau nĩ rĩu ĩyo nĩ Aciarirwo nĩ history. Amina. Rĩu aciarirwo nĩ Amina. Na kĩrĩa kĩngĩ, ũndũ ũrĩa bani thĩinĩ wa maũrutani ma ndini ya ũithĩramu, ta rĩu ithuĩ nĩ tũmenyete Maria nyina wa Jesu, na nĩ tũĩ nĩ mũtimia thingi. Eh? Na nĩ akona muoyo wa tene na tene. Arĩ mũharĩrĩrie. Funny enough, tũtiũĩ ũhoro wa ũrutani ta ũrutani ta rĩu wa ithe wa mũtume ĩ mũtume augaga ithe nĩ ahota gũgaikio mwaki-inĩ tondũ ndathire arũmĩrĩire ndini ĩrĩa yagĩrĩire. Ona ithe wa Iburahĩmu nĩ wa mwaki-inĩ tondũ ndarũmĩrĩire ndini. Ithe wa Iburahĩmu kwanja nĩwe wendagia thanamu, etagwo Tera, nĩwe wathondekaga thanamu iria ciahoyagwo hĩndĩ ĩyo. Iburahĩmu athiaga kwendia thanamu akĩũragia, "Nũ kwenda Ngai itaiguaga?" Tondũ atũmirwo nĩ ithe kũhũkũ thanamu ĩtũ thanamu tũtũ. "Nũ kwenda Ngai itaiguaga? Nũ Aya. kwenda Ngai itangĩmũteithia?" Ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Aya. Iburahĩmu. Reke tũrĩkĩrĩrie ndagĩka 2 ũguo. He mũndũ auga atĩrĩrĩ, Bible si ndio husema tukinyamaza mawe itamwimbia? No guo na Mahiga no mainĩre Ngai tũngĩaga na ithe kũmũinĩra. Ndiamũruta, ndamwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ gũkerwo no mũico, the last word ĩkerwo, thimai na nda icio cianyu. Ndirĩ na thĩna na ũguo nĩ Aya. nyandĩke. He andũ metagwo jihadist, andũ arĩa me mĩrũgamo mĩrũrũ mũno, na he kĩndũ kĩngĩ ndĩrerwo haha mwĩtaga atĩ holy war. Ndini ya gĩthĩramu ĩkoneka ta tarĩ ndini ĩgocaga kana ĩtũgagĩria ngahĩha na ngũĩ. Nĩ ngwenda warie hau. Ũngĩrĩkia rĩtwa rĩa Ngai ũmũgathĩrĩrie thĩinĩ wa ũgĩkũyũ na thĩinĩ wa Bible ĩ, etagwo Jehova Ngai mũnene wa kĩ wa ita. Nĩ ũrĩ waigua ũguo? Ĩĩ. Ita nĩ kuga atĩa? Rĩu nĩ icio jihadist kana Ah, holy ti war? gũkiuga andũ mararũa. Ita nĩ handũ he haro. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũmaga ciana cia Isiraeli cingĩre Isiraeli, amerire andũ arĩa megũkorwo kũu mathiĩ meke atĩa? Mamamine maikare bũrũri ũyũ. Kwĩ hĩndĩ Ngai aondaga haro, na kwĩ hĩndĩ ta rĩu gũtirĩ haro na mũndũ. Kamau, ũmũthĩ gũtirĩ haro na mũndũ, tondũ o mũndũ ara practice ndini yake ũrĩa gwĩka atĩa. Ekwenda. Ekwenda. No kũngĩũka atĩ nĩ kũragiranio haro ĩ, he mũndũ ũrenda kũninĩra arĩa angĩ nyeki ĩ, ũcio no marũe ĩ, marũĩre kaũndũ. Na rĩngĩ we ũrarũĩra mwena wa Ngai, nake ararũĩra mwena wa caitani ĩ, we ũgũkorwo hũrĩ wo nake ũgũkorwo wĩra haro. Mwanake ũtarĩ mũithĩramu no ahikie mũirĩtu mũithĩramu? Nĩ ekwamba gũthomithia atuĩke mũithĩramu. Ambe atuĩke mũithĩramu nĩgetha ahikie Nĩgetha ahikie mũirĩtu mũirĩtu ũyũ. ũtarĩ mũithĩramu. Na aya mangĩkorwo na Karĩ ũrahikia ũrĩa na aya mangĩkorwo na tamaa mamũheane ĩ, mũthuri ũyũ ndagĩrĩire nĩ kũrĩa rũracio, mwana ũcio ĩ, nĩ arĩa twaikia na kĩano. Gĩkũyũ-inĩ nĩ twaikagia andũ na kĩano. Ũcio no tũikie na kĩano, hakĩrĩ ũru. Thengiũ. Ndĩrenda uge ũhoro na andũ nĩ magũkararia mũno ũhoro wa kũinĩra Ngai. Ĩ, na ti ũru, tondũ nĩ ũrĩa marutĩtwo na nĩ wĩtĩkio wao. No maandĩko macio niĩ nani ndathoma. Ti makwa, marĩ o thĩinĩ wa Bible. Rĩu nĩ Bible yao mekũria, tũkũrũmĩrĩra maya kana tũkũrũmĩrĩra maya? Niĩ ndirĩ na thĩna nao na ndingĩkĩmahũra nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Wa gwĩtĩkia Uga ũguo. kwa heri na Kwa heri gĩithĩramu. Yakwa ithe to gũkiuga atĩ thengio mũno kwĩ mũthikĩrĩria, nĩ ndakena mũno, na ningĩ nĩ njũĩ andũ arĩa ndaka mũno, ithe ti andũ a mũciĩ, mũndũ onete kao ka mũciĩ ithe ndagĩkenaga. Ũreciria andũ a Karĩti makenete atĩa? Na githĩ mationa mũtongoria wao? Na githĩ matiamenya nũ makahe kura cia MCA? Mũndũ ũrĩ maragĩria kiugo kĩa Ngai na mũndũ ũrĩ manyitagĩra indo ciao wega. Ta mere kwaheri na gĩithĩramu wa njohi. Taria gĩithĩramu hanini ũkiuma. Urenda njarie Gĩithĩramu? Ĩni. Alhamdulillah ala kulli halin. E Mwenyezi Mungu, tumekushukuru katika yote ambayo yamepatikana siku ya leo. Amin rabbil alamin. Asante. Thengio. Etagwo Ishmael wa Njohi kuma Karĩti kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Ndereti twamũkinyia hau nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 18 ya kwambĩrĩrio gwa ceceni ya Inooro FM. Tũgũkorwo na Wanjikũ wa Gĩtonga na referee mwenyewe. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo.